imenya ikuhenania na ciugo cia tũhũ nĩgetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyĩrĩre nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie Roho Mũtheru ũru. Amen. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ atigagwo Ngai. Thĩno yothe amĩũmbire we mwenyewe tu atekũhe ũteithio he mũndũ, na gũtirĩ mũndũ marĩ nake akamwĩra atĩ nyita rũrigi rũrũ gũikũrũke ũguo nginya harĩa ngũkwĩra. Gũtirĩ handũ abatarire mabundi kana mũthanga kana kagoto. Aca owe tu augaga kũgĩa na gũkagĩa, agĩcoka akĩona wega ombe mũndũ, na nĩkĩo tũkoragwo kuo. Ũndũ ũcio ũguo wiki nĩ wa gũtũma tuge Ngai witũ arogocwo, tondũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku na nĩ muuma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ngai akũrathime mũno mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, we ũthiaga channel-inĩ itũ ũgatwandĩkĩra messages njega ũgatũ-subscribe-ĩra ũtũ-subscribe-ire. Ngai witũ akũrathime na njĩra nene mũno, na Ngai witũ akũhingĩrie ũrĩa wĩrirĩirie. We ũta-subscribe-ĩte onawe tũ-subscribe-ĩre nĩgetha onawe ũkinyĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa arĩa ma-subscribe-ĩte thĩinĩ wa channel ya nĩkĩo kĩigaga. Tũhihinyagĩra ngengere ya notification bell. Ngai witũ akũrathime. Nĩ ngũcoka njokerie ngatho na ndathimithie arĩa othe matũrũmagĩrĩra na mũtungatĩri Reverend John Waitũha, na njuge Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tuonete change kuma kũrĩ inyuĩ, nĩ tondũ ũrĩa tũkoragwo tũkiuga nĩ tũthomaga harĩa Rwaka opposite Equity, kanitha wa Emmanuel's Assemblies, na tũrokaga Sundays thaa 2 nginya thaa 8, na gĩthomo gĩathira Reverend nĩ aheaga mathaa make merĩ ma kwaria na andũ erĩ atatũ akĩheanaga mũtu wa irio cia nda. Na nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩtũmĩra Reverend o kanyamũ kanini tu. Kũrĩ ũragũra mbarathire ĩmwe, kũrĩ ũragũra mũhuko ũmwe, kũrĩ ũragũra mũcere kiro, nĩ tondũ mũtungatĩri nĩ aheaga arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa mũtu makona gĩa kũrĩa. Na nĩ erega gũtwĩra atĩ nĩ aheaga nginya arĩa mena gĩa kũrĩa, nĩgetha we ũheagwo mũtu arĩa matarĩ makĩheo, ũheagwo nĩgetha nawe ũthiĩ ũheane. Ũguo Ngai witũ arathime arĩa othe marutĩte mũndũ ciringi yake ĩgoka moko-inĩ ma mũtungatĩri. Nĩ njũĩ mũtungatĩri nĩ egũtũrathimithia officially nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩgũkinyĩrĩre wega. Nĩ ngwenda mũtungatĩri atũgeithie. Karibu sana. Ngai witũ agwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ ndakena mũno. Amen. Ekũrathime mũno na kũhithe. Amen. Mweri wa October. Yes. Ngai agũtheremie mũno. Amen. Mĩrango mĩingĩ hingũke. Yes. Tondũ nĩ mweri wa open doors. Yes. And open heaven. Yes. Na Ngai nĩ mwega. He ũndũ ũmwe Bwana Kambũri, andũ aya nĩ maratwĩra Ngai amarathime mũno. Nĩ maratũma mĩsaada yao ya mĩtu kũmatangathe haha. Yes. Na tũkahota kũhũnia andũ kũrĩa Rwaka, na tũkahota kũmahe gĩa kũrĩa. Na Bibilia ndĩhĩtĩtie kiuga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete. Rĩu kĩrĩkanĩro kĩu andũ aingĩ matihingagia. Enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩendete. Very true. Rĩu andũ aingĩ matiĩkaga ũguo, mekaga opposite. Yes. Wambaga kwĩenda. Akariganĩrwo nĩ ũyũ ũngĩ. That's true. Yes. Love your neighbor as you love yourself. Yes. Na principle ya giving ikoragwo ũguo. When you give, you receive. Ndĩkorwo issue is a principle. Ĩyo nĩ principle. Yes. Waheana, bas, you receive. Ndũkoma. Gũtirĩ mũndũ wothe ũheanaga angĩrũgama hau nĩ ndoma. Nĩ ũhoro wa ma. Gĩthima kĩu gĩtirĩ kĩoma. The well of giving. Yes. Na nĩ ndahĩtire na mũtumia wakwa na kanitha wa Emmanuel, na tũkiuga kĩrĩa kĩnini kĩreheanagwo ta sadaka kanitha-inĩ tũkaruta tũkaheana mĩtu. Nake mũthikĩrĩria wakwa ona nĩ wega ongerere, to his name be glorified. Yes. Kanini. Number 2, njĩraga andũ atĩrĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ gwitũ wa Rwaka, ndũkanaheane kĩa hinya. Acha neana willingly, nĩ kwenda. Gũtirĩ ũkĩruta gĩkĩ willingly, heana nĩ kwenda. Then willingly nĩ ũgethaga. No ũngĩruta kĩa hinya, you never. We are praying
we uratuthikiriria Ngai angikuigua na tuigue tu na twinyihitie tuna muno to Kamburi yes Ngai angikuhutia oheane mutu mutu mwe bado meuma 5,000 yes ngone ko yana 1,500 yes mundu ucio ungi one mutu na ndukaneke number 2 na niguga haha mundu to Kamburi mundu kana heane ageni Asha when you give the blessing come to you tinie ona nire pataka kirathimo through giving the moment you give the blessing come to you not to me yes ko to ka partake of the blessing yes ko anything you have utokia mukagira ugo nigetha twata ukinyiriria ni horo preaching of the gospel through giving yes na no nyongerere ciugo jugi atiri mutungati yes na no ukorwo wi hau ona ni kuri maheanaga nguo niguo wakora mundu aruta nguo that's true agaciheana yes ona cio ni tuciamukagira tono kuri andu urakora mena mathina kwina atumia akuru kwina atumia maigananirie matuku kuri ona ciana nginya mirengeti ukai nacio nigetha tuhe our sisters and our brothers tondu hirira mundu ucio ungi araria thina hindira ndamukabithi muringiti ucio ndahe muru wa maitu kana ndahe moro wa maitu uguo kindu giothe we uyi ati wina kio na no tuhe mundu uri utari karibu sana tataru bana Kamburi nani jugete kaingi muno na Ngai oyo goci wothe tutiona kuri goci turi irio cia Ngai ni goci niguo irio cia Ngai ne glory tutiona kuri glory yes nikwenda gucokeria andu aingi ngatho tondu ni kora kandeire gwitu twana ngina tondu andu aya onaga makura na mundu akura ndu cio matihotaga gwitwara kioro kana mundu ni arwara kana mundu ni very true mundu ni arwara na ti kwenda mundu na murimu ugiuka ngwira muthikiri gutire mundu wendaga yes ona we ndungenda murimu kwanyuke kwanyu muci niguo ikora wikoraga koguo andu acio rimwe ni mohago pampa cia andu agima riu ri he andu merutagira ithuĩ kanitha-inĩ gwitu magaturehera those pampers ndio tukaheana yes tiria mbere tuheanete pampers kuri kanitha-inĩ wa Emmanuel yes ngai turathima yes he mundu andumire pampers nyingi muno kuria na ngihura ngatuthima uguo andu makijira tumanyiri tumakondo kuna ngatumira andu acio akuru yes kadathima yes na no ukorwo hau nawe no uhote gutugurira pampers that's what we live by giving yes you get me haya he mundu urega kundumira tai nyingi muno yes Ni yakire wega he mundu urega kundumira magoti maingi muno mathuri geana ni yakire wega akire wega athuri acio ungeamondire oh my god mekiro uguo ngina atumire ndina maithori ni makirathimo gioka kuri we waheanire get me koguo anything you feel you can do it in the house of God do it na ke Ngai ono uaga sawa pampers ntuheanaga ithuĩ tuheana pampa tuheanaga mitu tukeheana magoti nguo cia atumia nginya iratu ntuheanaga Emmanuel gutigira gutari kira giothe ungiona ni kiaga gĩa kuheana na no njarie uhoro wa andu aria moraganaga ngoro kuri mundu ungikora ni hindi uracokanĩria nguo cio thi ukaheana akwira wathi kuheana ciake kirathimo ni giaku uguo twiro ni mutungatiri tini urakenia kirathimo ni giaku na nowe ugucoka ukene tondu Ngai no agakirehaga wega na uru Ngai ungika wega ona akiagwikaga wega oguo mwe karibu sana kule kanitha-ini wa Emmanuel's Assembly each and every Sunday thaa 2 nginya thaa 8 na each and every Wednesday mutungatiri ni akoragwo office kuma thaa 2 nginya thaa 10 we karibu ona no wega uka ukimenya haria mutungatiri agithomaga kana haria ahunjagiria andu uka cera haya kuma hau no njuga ringi no ukorwo ringi wi bururi-ini wa Kenya na wi kunene na ringi ni ukenagio ni mutungatiri ona kumuhurira thimu ni wega ciugo ciaritio kuma rurimi-ini rwa ndungata ya Ngai ni cikorwo ciina kirathimo iguru ria mundu no ikorwo wi diaspora ke jumla wi Europe ke jumla na no ukorwo hihi wi hau na ni uturumagirira no wega kuhurira ndungata ya Ngai thimu tondu mundu ni agiaga na hinya na mundu akora ni maninde andu njaragiria na ningenaga tondu ni ma seriously hindi atwarikia guthoma tutiagaga thimu turahurirwo ithu ni tuoyaga thimu ithu ni tucokagiria mundu ciuria ane huragirwo thimu nie mwenyewe ndi Kamburi on behalf ya mutungatiri na ni njiraga mundu ikawega
muhurire tariu That's true. githitiguo ngamurifa githitiguo na uhoro uria wi wa mane ati hindira ciugo cirario ni ndungata ya Ngai ni kinyanagira Ngai arathimia aria othe matuhuragira thimu ni tukenaga muno muno to ni tuonaga fiu tutiukaga hakwiyarĩria na no tucokerie erori a mitambo ya nikio kiigaga aria makoretwo magĩtu support na njĩra nene uhoro ũkoniĩ mitambo ĩno nĩ kũrĩ andũ nginya makoretwo makiũria mũtungatĩri nĩ thĩna ũrĩkũ ũgĩte kuo tondũ ũrĩte ũguo ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno mwĩ Canada mwĩ Seattle mwĩ Europe Boston kũrĩa Massachusetts Belgium kũrĩa Europe Ngai witũ amũrathime mũno New York kũu guothe ndĩna arata kũrĩa Japan Ngai witũ amũrathime mũno nginya Sudan yes oja Sudan maratuma mitumo no nega muno oja marathime da Sudan Ngai amũrathime na njĩra nene na nĩ twĩ no tũgũthiĩ kũndũ kũnene in Jesus name nĩ ngenaga tondũ rĩu tire twakoragwo harĩa riũa-inĩ tũtomire riũa-inĩ tũkiuma heho-inĩ na Ngai agĩtũhe handũ ha kwĩyũa kĩĩruru na nĩ ndĩretĩkia na mana roho wa Ngai no tũkũrĩkĩrĩria ũũ twambĩrĩirie ndarikanaga ciugo iria warire last time na ndehuthirie muno ni mwenyewe ndehuthirie muno tondu riu ukoraga ati riu ati tondu riu uramaka ati tondu riu mundu ni ahoera mundu ahona homa kana ati kana tondu riu ni ndahoya ndona current kagirira tungamaka na ndi kuri andu mararugamia riwa brother ai ucio ni mundu ahoya gukona ngiri ithatu ucio hoyagira mundu akona ngiri ithatu kana kagiatha na murarugamia riwa na ndaenda ngumo riwa na reke ngwire kamburi uguo anjirite ni gukwira ma ona Ngai we mwene ndari arugamia riwa ti oguo actually mundu ria wokire na rithugunda riu no Joshua no gutirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ kuma rĩrĩa Ngai ahingũrire riũa rĩu ndarĩ arara ũguo ageciria arĩrũgamia ndagĩka cigana ũna na bado eciria arĩrũgamie meciria make mothe megũkorwo hau tondũ angĩenda ithaa rĩhĩtũke no ũmenye rĩrĩa Joshua augire riũa rĩrũgame Joshua ndarĩ na shughuli akĩmenyaga no arũgamia tondũ ena wĩtĩkio o ũrĩa warũgamia ena wĩtĩkio na rĩtirarũgamio nĩ ũndũ wa mutha matũrĩte na Ngai hapa kwa hapa mutha nĩmagira gũtũrani nawe ũguo tũrani nĩguo maragia na Ngai no narũgamirie ona ndagire na idea teyo yani kũrĩ we nĩ abnormal nĩ ũgũrũki rũkĩra rũciũ uge atĩ ndagwa riũa rĩrĩ rũgami ũrarĩmwo nĩ kũrĩha tokeni Ako ika leo kire chokere ngoma wela cio no reke ngwire mundu wa Ngai heka undu kandura thina wa Biblia na ndogete ne gukwira tuthorari kire gitũreire guku kandu kone kandura muno Elijah thina wa Biblia nekire maundu maingi muno na nĩ ũguo we Elijah no wathire na mwĩrĩ yes mundu gwathire na mwĩrĩ Elijah na Enoch you the two people who went with body na mathire na mwĩrĩ na Elijah he maitemo mekire na nikaba kwaria haha keiga Elijah na audacity ya kunengera Elisha manto nugu aina audacity ya kunengera Elisha manto tondũ amenyire nĩ gũthiĩ arathi no ndamunengera njĩra njega amutigire nguo ya tithite tacio muthenya mũgima cina nginya thigino kujiga maundu ma asa okay amwirire atĩ ona ndamutigire amwĩra ona ngethi na nĩ wona rules and regulations nĩ wona umenye mundu ũcio ndangĩacungire no umenye mundu gwĩtwo Elisha atũrĩte mundu bita kwaga gũkoma he was a bita tondũ mundu akĩgwĩra mundu wake ũngĩra atĩa ihĩ cigwĩte mzaki para ũgaciruma na nĩ ihĩ innocent ndubu cikauma ciruma aucio nake nĩ ehirie mũno it's very bad na nĩ ihĩ fault imagine cigĩkua no ihĩ gũciara ihĩ ti horo itherũ number 2 Elisha tondũ atigirwo manto uti mundu atigĩire
to Elisha ari atigire Gehazi. By the way, Yes. Gehazi yarorire mu. Nigwa no amutigire. Actually. No amutigire to mundu uyu gwito oh God. Bible study ni jaga muno. Mundu uyu gwito Gehazi ari mwana wa kiroho. Na mwana wa kiroho nere mehitia maingĩ muno. Na mwana wa kiroho agikama hitie na ukandaini. Ndufatire kumukasi. Ubatire kumurunga. Niguo mwana wa kiroho afatire kurungwo. Yes, no ya mbeca, woya ciake. Ti njega. Ndukaracokerio guo. Nigetha cirerio karera thutha. Yona kuria maumite na Gehazi. That's what. Turumenya Gehazi ari ndungata ya Elisha, ya Elijah. Haya, ni acoka ni atuika ndungata ya Elijah. Aumire na mago. Imagine. Magetha maria mundu gwitwo Gehazi aumire namo. After gutira Ngai wira ni kas ya mago. Makuma kwa Elisha. Tondu Elisha ndatigirwo manto aturete mundu bita. No me ona Elisha no atumire Gehazi ajitwo ni magoma ya riri. Yakire indo ici cia ona kurega ti horo. Mundu ne kama Jesse ni agere indo cina mago. Tondu mago mau mathini wake indo iria negera cia na mago. Age muri atiriri ndubatire gucioya. Nducokie. Wikiri ugu. Nigetha muture wa mundu uyu andu aria karera thutha. Akamaruta mundu darumagwo. Ona gutiri harutu igwa njero cia Gehazi. Utiri bathe njero cia ciho. Ne wa ciana cia atubitaga forepass. Nao makurie na mago. Oh. Yes, acha anda ma forepass. Ni ciana cia Gehazi. Yes. Tondu umenye ruciaro Gehazi arumwo toy warumirwo nginya ruciaro rwake. Nginya ruciaro ru. Uguo mundu gwitwo Elijah ni atigire gachano gatari kega. That's true. And we need to be very careful. Na nona ni aherithirie Elisha mundu tondu amwirire ni ungikona. Uguo mundu wa mbere ndakomaga. Yes. Ndakomaga turetaga yagithi. Na gutinda akimumonita na gutinda gwake kwata ngiamugurire thimu aigue muteja taratiga muteja ni kumenya bas ni kuri iguru gutire network kuri iguru kage koma ugu akore muri athire kwa atura maitho ihera riu yafie sawa kabadi ona ngithi yafie tida ukea iria te tondu urathi iguru mwiri na mundu ndahurira nginya fea aragwitira koguo tondu mundu ndatigirwo nyameno na njira njega ni ahirithirie andu muno na ni kuri andu ngina umuthi micine yao matatigirwo indo na njira njega marahirithia ngina andu angi innocent koja uguru wanja kwari horo wa mici we have a problem. Number 2 mundu gwitwo Kaburi ona makanitha matukorwo namo our spiritual fathers aria mathire kabere ni mendaga maundu maria magereire tugerere kana ugakoraga ona aria meku ni maraherithia ukoraga kuherithia yes to mistio damenitira njira arenda kaundu karia agereire gikombe kira nyuri nyuire it can't work akuherithia that's what ate kono ne ne taru ni konda bire cioro cene cia kwa cia kirori cine ndine mutambe cioro nyui kana ora ngino urakora ringi ni mwana wakwa urenda kuhoerwo ndirenda aruturwo igongona ni mutungatiri sawa ndaherithio ta mieri 3 that's true process dayu ndire kuo ngaku yes kuherithia ora waherithio ni baba wanyu wa kiroho ni gukwira na we uherithagia oguo is very bad number 2 I'm saying this for the glory of God manto andu amatina gutiga ndagafia gathina nda wanyu na ngithi tie ni kwa koro maitho diga ukoma ara toro gokira onani do Kaburi wanyu na ngithi dukana herithia mundu na no to nginya kono guthi urathio na mwiri iyo no githio wanyu na ngithi Elisha na yari na ini manto yago waga mundu athiite Elisha na yari na ini rioru teguire imagine mundu ci damutigire yacugukire iguru Elisha ndari mundu mwona hanini no uyu mundu ni akura mundu bita kiharari tonda tigigo kiharari mundu baria na chui heiria cia itura riu mundu abire kurihira yi 40 ari kihi akihiriria Gehazi ini Gehazi after gutungata meke yothe mama mwire na mago tamaka seriously
atugate meke yothe toreke gwire mundu gwitwo Kamburi utire mundu tari weakness na utire mundu tari mahitia utire gatini na nikirona mundu gwitwo Jesu arona Petro akamera we gutuko rathi we nikurathi tene to umuthi hwainyo umuthi ne gwabo muteine gomsukani na hota ne gwabo muteine kana gutuko rathi we Petro akera Jesu uguo Jesu to ne gike ne kimundu kiega gikiroho ne kindu gikorite angire coka thutha kwa ngoma ino taruma muciriko guo muthi ni ugubangirwo aukora we no we ngoma ero kajite ngoma we amuri ngoma ino choka thutha imagine na mundu cio ndaguire na ndagire guthi kanitha ndaguire acha na ndagire guthi kanitha coka thutha kwa ngoma ino thaisi ngira mundu acoke thutha waku ngoma ino tiga ngoma nugu we nugu ino ucoke thutha wakwa agicenjia kanitha hau the man was mature todo Jesu nyanete ganda icio na gacio nia wendo no uyu ri o ni kuraga ti kuri biuku mago no tori haro ni kuri witikio ni kuri authority ya witikio he was authority ugo oro Joshua arugamirirwa I know authority ya kuwa na kihinge he was an authoritative man na kihuthira authority oru ana batie kuhuthira authority oru gina micino twinayo urumage mwana waku ukamutia kirumi ni ko murumirira itu ona ne ko affect we isi no weka uru Kamburi indo cio stio yagwo ni getha na beri adore mo ka thutha waku ukamarira ogwo ukamakania toro mwana ndarumagwo mwana ni kuruga kagote arugagwo very true mwana ni getha uyu warunga nake akarungana Tregithania ko Gehazi toro man to no Elisha yare tigiro Gehazi yes o tore agitigirwo ni Elija arabu no to ndatigiro na njira njega ndake ndatiganire you can imagine mana Kamburi no gukora handa karagia muno mahende makue muwe makiriukia mundu ale mundu power Mario yes mahende maktono mathire makiona he mundu ni atugire muno ni akuire magije makimata mahende ne Elisha mundu cio akiriuka akimarumirira imagine Elisha yari imagine no ni man to ndabihuthiria wega ndabihuthiria wega we it's very bad he okwete brother mahende makue it's very bad toro iko agikire maundu macio emuoyo nikoda kwira atiriri ni Elisha na tinauru mwana Kamburi Elisha guti mundu ariukirie kane kore gutire ni mahende make mariukirie mundu emuoyo ndariukirie mundu na hinya wa kuriukia mundu eke emuoyo mundu auga ithanwa rirere imagine na ni iritu ni imagine akosa kabaka ithanwa zalo rirere mumenye mwena ithanwa aria guire haria hari kumuno akimura mothi wa korimo ria kugwatio no kurega ria rerire tajira mundu cio na hinyo hana mwingi cuma ko mundu cio mahende make ni mariukia mundu muoyo mucio nake ni arigiritaga muno haria number 2 manto arthini wake yawe kama mundu manene ndatigire mundu wari selfish yes na ndi matio selfish cio no nigo twena guo muthi ndwena gutigira mundu kindu kiu urakura mundu maku mothe you die ati umuthi Kamburi wathie ni wathie there's no legacy gutiga Kenya gutire it's very bad ati gutire tukiwa ati Kamburi atigire ABC na nicio turakenera umuthi gutire you just go ni toro wa wiru ndongera kile mbele kigitithie mundu it's very bad na ndine ke sorry kugo bana Kamburi athuri tene nigo mahanaga matigia na uteithie magethio thukuma ciakuo nawe yoko eti wana ni ai ona thaici thina rutu na guo Kamburi andu matirenda gutoreke gwire muturene ndigano muturene ki ndigano Kamburi onia mwana waku uri ungienda wakura agaikara no nduramuonia uramutigera magoma wewe waku atangui we ta imagine gas na mendekarie he died ni magu yes imagine na mundu cio kamaita kanya kama hita kanini muno gakoromera mundu cio wa Ngai na gutire mundu tare mahitia gutire mundu tare weakness mundu wa Ngai andu matige kuyoha
kurakara that's what zi todo menye ado igezi ni wa mesi bwana kaburi mara affecto ne shugo icio cia marakara na rekigwire bwana kaburi and I'm saying this for the glory of God chia I'll come now to thina bena topic yo o muci wothe mundu thurathikiriria ni kuri kigongona ikoragwo kuo na ni kuri kigo giatigirwo ha mugambo atigirwo muci uriku ucio na ni kuri kigongona kiavitaga muci uriku mundu maigana meri he mugambo na kigongona o muci na mundu akauga tutikaraga wega gwitu gutiri karakara na mwicicetegera moikara wega tire mwikarite uru na njoro gitire bona kaburi na niguo guo ngoro kwa mama maitu ne mathira muno niguo niki gituma hindi ria kaburi wageto indo ina thina mundu kona murimu ino guo me mukuma ko murimu wona shukura ndwari ile aginya mahufa na ikinya jaja no hindi ria kaburi wage na Lexus 570 ila president wa nayo wakanye bakega hera swimming pool ore waigira tumaguru iguru urenda kurira kunyo ukigomba waga baka ona wabagira riri kiria dirari ya nyama riu ndiaga o manyeni matari maguta maudu kariguo maraumire ku maudu maratuma nginya kana ugakoraga nginya mucino wajia kugia bara na ne bara cia turu bara moigira kihuruko o riria moigira kihuruko-ini ni ciugo icio wagweta igiri wanyita tondu seriously no urigo ni kigithiaga na mbere that's true na thina witu munene muno kaburi ni guga ni gitoko ignorance kuira na kuhuthia guga tiri kaburi na karuko ndaritie gioka kurekera kiigaga nyoka thini wa mugunda wa Edeni. It's a very powerful revelation. Ndioragirwo. Tondu actually yagirire ni urago. Yes. Ndioragirwo yahe mundu gwetwo Eve. Ituda. Nyoka ndioragirwo. Thini wa mugunda wa Edeni ti nyoka. Thini wa revelation ti nyoka. Ni dragon. Maundu mari tuiginoaga ithui ma mugambo na kiogona muci kira gikaga nikunena kinenehaga keneneha iga make sure we no waka na no wahuruka no ndiraga nao ta nyoka acha ndiraga nao me nyamu ingi njuru. That's true. Duira yes nuni ramugia tondu ni mugambo cio twari horagu na kigongona ni mwagira na ignorance na kuhuthia no igaterera mwigire to rest ikamuria nikyo igwa mundu uza ko yakapa orire wahuruka ugatahwo kana orire wahuruka ukagera murimu wa cancer ukaindo cia kucio kana orire warikia gwaka musikirorera ugakua. That's true. Ondoroigira wandu na meika. That's true. Kana orire waigira ka biashara murimu ugakugutha. Imagine. Yes. Todo you ignored na kono ukahuruka ka make sure ganu he andu akakuguthira wa uthia biu tondu thina witu munene muno kaburi twina gwithui na Cristiano ne kuhuthia yes muhuthio kuga gutiri no kona ya na nima na ndu makona ya na nima gutiri tondu uragithi na mbere wega uragicenjia ngari uragiaka building uragicenjia no nawe stia kwa kihuruko wakoroga ciana cia guruka hiria ciarikia cukuru. That's what ciana wakoroga mwana no uratongoretie. That's what no anyitirwo ni kiundu oya alikia cukuru kana mwana waku ndari rapist agatweka rapist kai mwana mwana waku ndarazugizigia faki akaje kumeguchia mwana waku ndara akaje kurwa mwana waku ndari muici ndari ya neje kuya itora ugakoraga mucino wa cenjiri. That's why neje kuya itora na ndaraiyaga mwana ari mwega gachenjia mwana ugakora ni ahura ithe. That's why na ndaramuhuraga kana anja kuruma nyina. That's what all task in wa home. Number 2 bwana kaburi na igeki gekuo to every family nyingi stigithanagia brother and sister metanaga marura yeni wakoraga mundu matiaranagiria na more wa nyina. Imagine kana nduinukaga kana muru wa nyina. That's one marura
kana ugakoraga ciana iria ciragwita mama cionetio ni nyina ukuira niki tondu wa mugambo na kigongona tondu kamburi whether my aria matuthikiria mende kana matikende gutire muci tari kigongona gutire muci utari kigongona na nikio na mundu gutwa kamburi o zakoya kapala nini na niki kamburi mundu wothe angihurwo ni maica igwa no hurwo ni maica mundu igwa gucoka gicagi tamaka ndigwicire ni maroho mau magwitaga that's what ona kungihitana coke na muci ndakwa ni guthuku aria dimi ni guthuku yes tondu wa two things iria kamburi tufatu kuthira cio na mbere mugambo na kigongona tondu kamburi gutiri muci utari kigongona tiri number 2 na niguo haha aria kire kiigaga tiko kigongona kiega torko ni kiega maundu ma matingio gutiri muci utari kigongona gitari kiega na nikio tucibreakaga tucitaga evil altar tugaciarithia you will never pursue me you will never frustrate my life no nginya ndikie wega na nikio tugira atiri harucini turugire haturuga twirathire wirathire we rathire maundu mega you see mwino le borigire mutumia wale haragira era maundu mega tell people good things the biggest problem we are having then wa Kenya na muthikiria wako kamburi na ni athikiria na ngai arokurathima ni kuhuthia ini na kuona ta mundu akinyire yes no kona guthokoma ti kuru bana kamburi no ru andu marathokoma makahuthia o ithokoma rire wathokoma ni cio cigathira ario ari mo agatini o aka building ya 17th floor within no time icio bega ciothe ni mundu ngorere yagira na mbere ni ugeta tiriri thini wa Isaia ni Isaia ugeta ndoka utiri ugaka nyumba mundu giikare yes eka no mundu ungi tondu he mugambo waririo na kigongona kia kwanyu mucigitura ke mufrustrataga na andu ni mekwenda mete kama chamanio kamburi andu mati utuka ignorance henda mundu undu cio uraneha tutie kudira undu cio uraneha kamburi let's do that issue henda we munini yes tondu no kuneneha tondu menye mwana munini tumetaga a childhood trauma egya kudiro nayo etwekaga an adult giant trauma ya mwana egya kudiro nayo etwekaga giant kuri mundu tondu trauma ya mwana ni agire kudiro nayo etwekaga giant yani ne hani ugu ni ugu bra ne kuuthaga hamwe na cena cio ukaigua wega taturie tiri kamburi ungigutha ni muturie ni kuri guthi uri we ciato wiku igua ucoka gicagi tondu tiri wakwa ni kigongona gitandire tumake no gwitagia umuthi ni ku ataga mai ni ku aturaga ngo ni ku athugumaga ona ni kuo wameneirwo alafu ni kuo mwanyu arumagira that's what ona ni kuo mwagire thina that's what coke ni kurenda gucoka ni kurenda gucoka na kigona kiu kia kwanyu mucii gitari kiega no kirakundai it's still passing your life na hekindu JJ araugire na gairo murathima JJ araugire atiri bwana kamburi and I love that man may God bless him forevermore araugire atiri bwana JJ ngai angiga kurathima kamburi akwambatire murango wa kirathimo hinga wa thina teo tiroke hingura ma asa wajid tulithio kira twikaga twambatagira na tukambate ngai agaturathima no kaliro na hindi mwana thina we kiogona gia thina ugawika atia ukihinga no yagwitia tigo wakanyira funga huo mlango uga nie ndathino ni ngai na thina nituranirwo yes koi nituranirwo thina nitwikite nituranirwo thina wango nituranirwo tondu andu maruta iroto ina magithigwa turango he andu maruta no igwe na we shall come for that one day he andu maruta ngina me primary yeni wacokio thutha kundu kunene muno karutaga wiru kitaha mai dem imagine na gurutoki that's what gurutoki imagine kano karuta mukiruga mabrikan na wagi marire kano karuta ukirwo Paris ukirwo Paris bene mwarimu wataba ko igoro kano karuta ina runyatha rutaruku that's true yoko nuna wa cukuru uko nuna andu ni na thuru ari atheini kano karuta ukirwo mwarimu ha mbere tajira bacio iti maundu moru muno niki tondu hakio gona gia kwanyu gitari kiandiro nakio na magona macima kichwaga ni wathi iguru na nikio ndaugira atiri handu hangi ndauga atiri bora kamburi biruga atiri gutiri ndungingira I think twari na hangi kwira atiri gutiri ndungingira handu itora utakuri na mundu karau o muci wothe ni mundu karau uria mwamure yes no agia kundiro nake no akandiri nawe kiogona yothe kimuci kwanyu gia kundi nakio one day
ndakona gikundiri nawe na kira ka ugikirire biũ gikirire no nawe are kara gukira ndakora gikuhinya goka sasa na thira cio nĩ gũtwĩ naguo bwana Kambũri there's all and nikio mĩciĩ kwao mamenanaga nikio mĩciĩ kwao kwĩna irumi nikio mĩciĩ kwao kwa andũ kwĩna mathĩna nikio mĩciĩ kwao wambĩrĩria kaũndũ ndũratherema get me nikio mũciĩ kwanyu when you start rumena from nowhere mutiendanĩte mutigeithanagia because there's an altar tokĩgora kĩrĩ kĩmwanitana nĩ ũguo mwathi tamaka mudi nakio mukiguthe mucoke munitane nĩ mwambuka wikamenya nyinyi mutikanitana yufuthi icio nĩguo wĩ mĩciĩ that's what mukamenana mwitanagia marura marura ngara nĩ gũkũraga we kinya mũciĩ wone yes head me mathikĩrĩria ngira matinukaga turwa kĩgongona kĩu ta imagine mũndũ ndangĩinũka yes yani aiguaga kũinũka yes gwakora rĩngĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩguo yani head mathiaga thiĩ gũkũ kwene nĩguo we yani kana Mombatha tiga Mombatha ndongira mbeca ndarĩ aragacia gũthiĩ gĩcagi kwa nĩ gũcoka tiga Mombatha kwene Gĩthũrai kai kana ũngĩagathiĩ gũikara kũrĩa werũ-inĩ sort na nĩ kũrĩ mũndũ tangĩkũintroduce kũrĩ andũ ao toĩ nĩ nyamũ ĩni atagĩkĩenda mũmenyane nao andũ ao atamaxima nĩ kuona kĩbara matigithanagia na nĩ andũ mũmire ndeo ona gũkĩrĩ andũ rĩrĩ haiya githĩ ndirĩ na indo indo ciakwa itakĩenda gũcemania na mwarĩ wa maitũ tondũ twacemania nake nĩguo mathĩna manyariraga mũno ndokaga ngaraji ndokagia mwana thibitarĩ reke ngwĩre o mũciĩ nĩ ũrĩ kĩgongona na kiugo na andũ nĩ macokie makinya mũciĩ mathiĩ mabunje magongona macio ma mũciĩ nĩgetha matige gũkũrĩra mũtũrĩre na matige kũrĩra ciana ciaku mũtũrĩre ĩni tondũ we ũrahitha maũndũ macio nyoke ũrahitha ũtamĩũĩ mũthenya ũmwe ĩgakũnina na nina generation yaku andũ nĩ mathirĩte bado andũ gwĩtio majokarĩ that's true indiramaka ũrĩa gũgathiĩ yes no atũkũhinywo hinyagwo ĩyo kĩgongona ikamenya nĩ wagũrire ngari nĩgĩtiamenya na ndwandirire nakĩo ikamake sure nĩ wathiĩ Mũrang'a ũgĩcoka kũrũkũ gũkahingũka kai Jehova na nĩkĩona kwĩna kĩndũ tũciĩtaga rĩrĩ tũkĩhunjĩria andũ premature death premature nĩagwo nĩ kĩgongona kĩa mĩciĩ nĩgĩgwĩtagia premature nyingĩ ona premature business nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ tũkĩrenda coke kũ tondũ ndũrakĩhinga gĩtirĩ kĩarĩrio na no kĩaragia it's an altar na nĩkĩo kũu nĩkuo mwakaga maũndũ mothe you are doing Kambũri akĩrĩ kũu mũciarirwo kũu akĩrĩ kũu mũikarĩte kũu nĩkuo wana waku wothe na no wacoka kĩgongona kĩu everything is there wekaga maũndũ macio mothe kũu na nĩ wathire na ndwakĩhingire na ũkĩarĩria kana ndathire niĩ don't follow me ndagĩkũhe hau no warokaga no watũraga ngũ hau no wakomaga yani gĩkũĩ afu coke ũthiĩ gũkĩgambĩria kanua hau nĩgĩgũkũrĩa ũtakĩhingire you didn't close it the door wathire tu igũcokia mũciĩ it will bring you back na nĩkũona andũ makĩdipotwo coka yes kana ũgathiĩ kũrĩa kĩndũ ĩkahĩtana ũkameria ndawa cia kũrĩa ũkarehwo gĩkago kana ũgakoraga ũthiaga kũheo visa ndũngĩheo that's what kĩrĩa kĩgongona kĩrĩa nĩkĩa ngũthire ngĩigua wega thiĩte harĩa ngoria how many passport do you have na nĩ mũciari ciria akũria tondũ gũkanio kĩra nĩ athigĩte-inĩ kĩu how many passport do you have na nĩngĩhĩtana ngiuga 4 ngiuga 3 ngiuga 3 passport ngĩmera sorry ndwacari ndidio passport nĩ no cia tũbica kĩgongona kĩrĩ tũgĩthiĩ nathi tũragĩkuohaga hendũ mahotwo nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ ona kĩhiko ona ihiko tondũ kĩhiko kĩu ngoma ikamenya wahika warũgama wega mũciĩ wanyu nĩ ũkũwaka nĩ ũkumĩra kwĩka make sure mũthuri waku no mũkũmenana at a certain age ĩgakũgũtha nĩgetha mũhĩtanie tondũ nĩamenya mwanitana no mũkũgũtha kwĩka make sure mũtikũnitana na no mũkahĩtania is an altar yes andũ nĩ madine ciugo icio twaria Bwana Kambũri 2 things spoken word na kĩgongona kĩa mũciĩ
na muthigiria wakwa bwana Kamburi wetha welekete no na ndauga ha hau Kamburi no wakomaga no wahuragira mbira no waturagira ngo no kuhuri wo bara ni muciari that's what na no ko umire ukihika no ko kirete no ko umire ni kwa amiraga ona kioro giaku giothe kiigiriko that's what number 2 bwana Kamburi kuno kuo gatawa karia gatawothe kanyitira kanyitira yes no kwa kagere kanyitira ubonde no ko gutitoire yes kuno ko gicini kia njuire tai mwathani ona nduge nginya rurira rwaku kuhuthia horo ni kuo ruri andu matia kuhuthia horo andu matia kuhuthia horo tondu wahuthia kandu ko gakuneneha ni gakuria gakunine na ni ko ruto ndu ukoraga ringi gakuria nginya ru uconokage that's what ne rumo no Kamburi na ne guga tukirikia ne ndizigwa ruo muno ndicama na andu aria maugaga ndari Kamburi it's very painful ni painful ona kana gakoraga ona tikuga arauga ni andu marauga uria ari mutongu ari uria nuona na nimo ukonekaga wari mutongu tondu nyumba no angegibuthaga iria wakite ithiri kirioha riski ni urumo no gushuhuka ukaraga no ndari dedakia very risky tondu heki gongona utandire neke kwa nyimuci andu wana Kamburi nitugathi na mbere na topic ino andu ne madina magona makwa muci na mamaririe na mamakirie andu mainuke yes mari na kiogona kiu na kiu gethe kiaririo ne muciari kana u mamekua ne makirivoko na andu batie kuigino andu ne matige kuigino if there's a spoken word or spoken in your family don't ignore follow that word kirivoko don't just ignore tondu tuna ignore njuru muno utundo wa wirwo utire thakame Jesu niyo kire gutheria na ne njega but don't ignore don't use the blood just to ignore thakame yo ni ahura mundu ucio ona ndungihumbira mehia na that's what agoro kigo kiria kiariho kiari baba akirwo that's what thii wake that's what tia kuigino we tia kuigino it will affect you yes it will affect you yes agoro kigo kiari murianire thii murianire muramenana niki ona thakame ya mwathani ithe tigukiria that's what muramenana niki muramenana ucigo ucio kwatha nini njaragia muno mwitanagia niki tondu pete na gutiri kindu no ndu refani gutiri kindu gutiri mundu rahoya uri gutiri mwitanirie nikigongona kiu yes kiogona kiria kimuci abujoria tiri bona Kamburi uramena niki we gutura thino uramena ki na tutikaraga hamwe that's what mumena niki inyui ona tuonanaga rimwe mwaka that's what mwitanirie mwitanaria marura ma sister na thira America tiga na kirimu kiu umwita kirimu toni athire ndukenagire yo sister githi na mbere ndukenagire yo brother githi na mbere utura umuhuraga na nikai wa muigira hau tu umuigite hau akikinya tura na thina we akikinya mabanga igore me gutunya mwaro wanyu na muthuri that's what imagine toni athire na mbere to thina witu na tuno bwana Kamburi nikiona giki muci kihiro roho wa wiru na poverty andu magigwa wewe mucino wa theremire ni makuhuraga ni makuhura biu nikigora giki kiramera mutu mugutheni ti America iriku ti kuno ne ndo athambagia wiru nikigora giki muraragia ki mundu cio mutimo celebrate nawe celebrate andu matige wiru wa family andu makenere irathimo cia yendi cia andu aria angi mundu rioka kwanyoka na shopping mukarianira mutimo kenere ta imagine mutimo kaya kino thiete mbere bwana Kamburi ithuo tutikigianana tikiganana acio ni maheni tutikiga agatimi ona ciara ici citakigana alafu Kamburi ngaya kurathima na V8 brother kidi compete nawe wewe mbere Kamburi ngaya kurathime ucio kurathimite no ari ndathima amen you are my brother I celebrate you no ithuwe we kill tono ni kuri andu maiguaga sister kana brother ni muthere nethera makamuthira kwa morogi na umite ndemwe makamuthucira no na igwaru kindu kimwe kira niki nikongona ikia muci kia gwa guthi na mbere ni giokira mbere muhure mbica mwenya to mbica mukamuthira kwa morogi laure ni akua na wakena ado ni madil na magogona ma muci na madina ciugo cia muci if you don't do so urithia 17 floor kana iguru ugacoka thi karinga thi yes ukaraga no ndari na ndekaga ndamuhoera ngai amurathime na nikoro kuri kiogona giothe kimuci kwanyu kia poverty ya thina ne twake rebuke in Jesus name na twa declare wathi na wathi and any altar fighting your life and your destiny kiogona kiu kirokirio
na tũrogikiria na twandĩkĩre it's formed in Jesus name. May God make it to prosper. Amen. In a great way. Amen. In Jesus name. In Jesus name. Yes. Na nyongerere ciugo iguru wa icio ciario ni mutungatiri. Thiini wa muci ni ukoraga muri andu 8, muri andu 12, muri andu 5, no Ngai ni arahuraga mundu umwe tu wa gukurana maundu mau. That's true. We wa kurana maundu mau. Agatoro. Ukimenya uri ugwika. Kigongona kiu. Gitige kunyarira mucie wayo. Aria mekurwa nawe tigana o marwe nawe. Turaru ha ni mutungatiri apostle wa muhehu. Aratura angikorwo mama wanyu uria mukuru ni agakumurathima. Na ni kuri no ngimunini kora ucio munini. Ndungituherithiria kirathimo. Wena wewe uri uraga kurathimwo niki. Angikorwo niwe waheo ugi wa gukurana magongona maya ari mutimunyite mbaru. Nigetha thina uthire muci kwaria ira wama niki murorania ciana cia nyina omwe ciana ciongire nyondo emwe ndondo ugenagia muno wa Ngai ona kigongona kiu gikirutaga wira we ukoragwo na gathina ga guthinia muci ucio we kigongona kiu niwe kimeragia we Kuria gapio niguo gikuriago gathira kahuthika Todi gwicira kira kingituma ciana cia nyina omwe itiraraniria ona gikorwo kwi migambo ya ritiro na kuu thutha ri na mami ni makuire ri ninyu mwe hau. That's true. Mumathekirira kiu mumenye ni atia hihi guka ni kiugite ni atia ngiendire mwana wakwa hiu hage mwiri hau mwana wakwa nyitagwo ni murimu wa kibaba ciana ciaku ciuhigage ciukage na mbemwe ciarikia cukuru ni rihabu kana fagi to be sincere ugo mutungatiri atwira wa mbere Ngai mbere na andu manyitane na andu matige gutinda makirutithia thakame ya mwathani mawira mangi ma ngoma. That's true. Thakame ya mwathani ti nyingi ugo andu meciragia o wakira kiro gatahia o wakiti toti ni toti thakame ya mwathani ni toti o wakira kirathimira ritemwe hau o wakira kira hau mukundia gaciko maita matatu muthenya Nigu age makihoya ati twaita thakame ya mwathani barabara. Thakame no itunguma ha nginya yero. Uthagire uri urenda. Gucokia Jesu mutharabaini. Gucokia Jesu mutharabaini. Na hindi we no wahurire thoguo. Na thoguo kiugo thi na ngoima. Murianire. Riu uretereirie akue. Iyo no nginya ugathie nayo. Gutikika na urege. Thakame ya Jesu ti akurutithagia mawira mau. That's true. Ni horeri. Na ni kaga wega kwi mundu uria wenda. Ekirwo niyo. Guku mitambo-ini anikio kiigaga no aria ciugo cia bata muno aria ciugo cia bata maundu maingi ndio ni ndimonete ndimafacite hewe bana kamburi yes he undu umwe wa makia muno Ibrahimu nigetha Ngai amurute kwao andira magogona makwa kwanya ini ndambire kuma toro baba ri endagia Ngai ng'eni actually ari murogi munene muno itura riu yes na Ibrahimu ni amenyire tera etagotera yes ithe endagia Ngai ng'eni no ni atiriri kiongonagia kwao ni amenye kumugia ambire kundini nakio na ikirutari gongona na Ngai akimera uma itura rianyu no ndambire kuma ambire kundina Ngai akiuma uguo amenye we ndari na thiro wa mundu ambire kundina kigongona gia kwao andu ni macoke na mucii kapa andu ni macoke na mucii ara harabatara muthinjiri Ngai yuyu niguo andu ni macoke na mucii tiwana andu ni matiga itheru nigucemania twacemanirie Nairobi nigucemania twacemanirie Mombatha tugicemania Seattle na matiga muhuthia na andu matiga muhuthia nigucemania tucemanitie kuria Europe niguo andu nigucemania macemanitie no exactly no ndu ria ungenagia ni ati ithi turathi tugakora arafu kuu otiguka mokite nithi twa makora o mari maundu-ini mao ni mareka niguo no athikiriria no ni ndatiga maundu maitu anikio rona atiriri no ithi turacoka kumwo ni maundu maya thutha na ngi ni turamenya irari wana kamburi iyo sorry gotinie iyo ira ndacamania muithiramu my friend witagwo Nur na ndamuria atiriri niki gituma muthereme akaja ithuiri ndukaigwa muithiramu na muithiramu brother ciake makirwa ithu ntukagate netueanaga tukoya murigo kuma Garissa tukarera brother uyo nake brother uyo akarera agaitira uyo ne manitanaga na ne marianagira
Nĩ marianagira hindi ciothe. Andũ acio ndokaigua thĩna mwena guo. Nĩ cio maraka nyũmba na gũkũ. Ũrĩ waigua harambee ya mũthigiti? Ũrĩ waigua? No menye ithuĩ tũkĩruta 10% marutaga 90. That's true. Maitha nĩ gwanjĩrire. Ĩni. Yes. Na marutagĩra thĩni. Ĩni. Andũ acio tũrauga atĩrĩ mwana Kambũri. Kĩrĩa gĩtũmĩte mathereme ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kũnyitana. Na mabeta makandia magona makwa makamenya magona makwa matithimani makanitana na makendana na makarianĩra. Makaria Kambũri weri ukorwo nĩ kũnjaga nawe nĩ no makũigira wĩra. Nawe geta ũcio ũngĩ. No cioke geta ũcio ũngĩ. Nĩ mendanĩte tondũ nĩ metanaga. We wagĩa biacara kabandĩke. Ndũngĩta mũndũ wanyu. Tondũ nake mũndũ wanyu wamwĩta nĩ agũthiĩra. Ĩni. Kana ũgakoraga mwaro wanyu kũrĩa mũnini nĩ aratongire ainũka no ũthambagia ngari. Nĩtwaragia ciugo icio haha mũno. Andũ nĩmatige ũbuthi. Na matige kũira. Andũ matige kũira. Tũhe namba ya thimũ. God. 0723 Yes. 227 Yes. 462. Yes. 0723 227 462. Samani yakuna Ruaka every Wednesday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 10. You're most welcome. Na andũ madina magona makwao. Tondũ wa kũdina yo no ekaneneha and it will affect you. Yes. Na andũ matige kũigino. Yes. Na no yakũdina maru gwĩtene. Rĩu thaa ici gwĩtene. Thaa ici gwĩtene. No yakũdina. Na tũmere atĩrĩ mwana Kambũri gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ magongona. Kĩgongona kĩaguo. Na ti kĩgongona kĩega. Mũririkane hau. Na andũ matige kũassume. Yes. Na andũ matige kũhũthia. Na wona andũ maga kũhũthia tũkũhona ngoro na mĩĩrĩ na meciria. Afu nĩ kũrĩ andũ makoo juaji. Tuciataga imenyi. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na makahũra mũno. Na kũhũra. Gũtirĩ ũndũ ũcio. Ikara ũguo ũĩ. Ona nĩkĩo kĩambagĩrĩria kĩu. Ũguo ũĩ rĩ. Ũguo tũrakwĩra ũrakũigua rĩ. Ũrakũigua ikara ũguo. Kĩmenyi warĩ gũrĩ ikari ũguo. Ino nĩ kĩmenyi wa rĩu. Na gũteithĩke ateithĩke. Na no nyongerere atĩrĩrĩ mũtungatĩri ndagĩka ithatũ. Arũme maracĩria atumia ao. Nĩguo. Mũtige ũbuthi ũcio. Arũme maracĩria atumia ao. Maũndũ maya ma rũracio nĩmo mararĩa mĩciĩ ndũkae kũhe mũndũ. Na kũigino. Ũgakoraga mũtumia waku mũikara nake mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ wa gatano wa 10. Na ndũrĩ waracĩria mũtumia ũcio. Na rĩngĩ ithe na nyina me muoyo. Andũ acio matikũng'otha. Makong'otha. Hĩndĩ yakuwa nĩguo mũraracĩria mũndũ. Nĩguo mũrateng'era hau. Rũracio rũu rũrĩagwo nĩ ihi hau. Can you imagine? Na opportunity rũrĩo me muoyo. Na mũthuri ũcio arĩ thigino yake ĩrĩa akũrerera. Akũrathime. Ona tiga ũguo. Ona ndũraci nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Rũciũ rwa andũ acio. Tomorrow. Kũrigĩrĩria ciagararu iria irarĩ andũ. Kũrĩ ira wa ma. Tondũ reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Mwende kana mũtiende. No nginya mũracĩrie. Atumia no nginya maracĩrie. Na ũndũ ũtithũ tuoka naguo. Githĩ ona Rebeka ndakĩracĩrie. Nĩ scripture. The scripture. Yes. Word of God. Na maũndũ ma no mararĩ andũ. Ũrona andũ gũkũ arũme gũkũ na mathuti na matai na makari manene hau. Ũguo. Na mana make mana kana matatũ. Mathiĩte na gũkũ gũthambĩra na hĩndĩ ĩyo gĩtiracĩrie nginya mũka. Imagine. Na ciana ciothe na ciranene. Ndagĩka icio kaigua mwana nĩ arathire atĩ aragwa ngakũ. Swimming pool ngarathire. Anga mwana ngaranyitwo anga nĩ kĩbaba. Maũndũ macio mo. Ngaragwa kĩoro. Yes. Kate athuri aya na atumia matũciarĩire atumia aya nĩ tũmanengerei tondũ nona mũndũ ũcio wamũnengera ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩaku abatara kĩrathimo akĩrĩ kĩrathimo tu ona mwarĩ gũgĩkena ona ciana ciaku cigũkora wega tondũ gũtirĩ mũndũ ũrang'othana na ona kĩrĩa kĩrĩa Kambũri we no arakũracia ciana ciaku cianene harĩ cikaracia kũ ũkoraga mararĩa rũracio rũu nawe mũringagwo kamũringire keho kati ona gũtirĩ mũndũ ũram ona ti kũguũrĩrio kana rĩu kũhoya nĩ gwĩtana mwĩtanaga mũcemanio wa dharura nĩkĩ haha no ndũ aheanire ũrenda kũheo tiga gwĩterera 0723023684 ĩyo nĩyo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga na otoguo mũro nĩ mũtungatĩri Rwaka opposite Equity Bank Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 8 na each and every Wednesday kuma thaa 2 nginya thaa 10 na
mutungatiri ni aheaga aria matari na gia kuria mutu ungikona hote gutugurira muhuko omwe tugurire tu nikio mutungatiri aheanaga na pampers na pampers kwina atumia mekua kuru anginya arwaru ona to akuru urakora kwina nginya arume arwaru angi matihota guthie kahinda na nitombe tucokerie ngatho aria makoretwo makigurira andu acio pampers ngai witu amurathime muno na njira nene nikio tuheanaga namba ya mutungatiri ungikorwo wina undu ungiota gu support mutungatiri no kumu support na ndo bana kaburi tatu arikia muthikiriria wakwa uria watuthikiriria ngai tondu akuhete hinya wa guthukuma haria wona wike wega ika very true matukoma oru matanoka muira yes koguo wona kamundu kamundu roke jirani yaku muririe ria neighbor hana ate muikie kindu tari gwitu kore rwaka he muthuri we kwa miaka 78 kore gwitu rwaka ndarekiro birthday ni mundu no birthday yako yari na stand na nda celebrate ni andu muno na ngetunire hiyo nyingi ni andu aya maratuthikiriria na ngigwa thiini wakwa muthuri uria ni ndirabatara miaka teyo nima no ndagura no muikiire nake utawatire ki acha ni upate kirathimo kia muthuri ucio thuru ko celebrate nigetha nayo ga celebrate ko ndirauga ni Sunday no eroka ndikona kumenya birthday yake ni ya January tondu onake we mwenye to ni mukuru onake ndo birthday yake ni ya oi uikaria gake nae no ndiratangatha kanitha-ini Sunday no tukamwe iheo uikaria na na keki na doi ni ngagura because I want to partake a blessing ya andu akuru tondu ni ngakura kila mundu ahandaga no nginya gethe na no ni ukarathimithia andu aingi muno no nginya na ndio o mundu oke ona ko mutini atiro kana ndateirwo ni andu ao ndikona kumenya ni mwana wake tha ici au partake a blessing na ngenda o mundu au kana iheo na to partake girathimo cio kuru hai nithiwe gogu itura ryanyu kwina muthuri to ucio itura ryanyu kwina mutumia to ucio ti mutire rurira na mutire family that's true be a blessing ndona handu tuke kirathimo kuri we that's true ngai akaririkana miaka iyo nigetha ukinyio nawe no menya ngai ndagitikira ukinyio wage kuna that's true wakinyio na une wage partake yes mwakirianira ni ndu wa bata muno acio no cio ni muciari na muciari wari kana thoguo ni thoguo ni muciari na ndukana atuke wanyu be a blessing to anybody ndu na witu generation tu na kabari niko kaide gatuta sermon ino ni kumaga tura magotha ciande ni ugatura we ndungitura yes atwe mbuyu toko barabara muthuri mukuru wari kari yaku handu kwa mataro mekeo ya mbui ni ukakinyia wa muona kure gikomba handu mweherere kumugothora mugotha tamu manite kundu kumwe na ena karugano gakinya mekeo nayo ndagire mundu ucio sadi tukamwe keki na tumuhumbe mathiga mawe ungikorwo we hau no wende kumagaria mutungatiri ni wa muthuri ucio namba ya thimu githindikire hau niguo na ngai witu amurathime muno na tuge tari kaburi mundu ni aturekaga wega ona gwika wega gutiri ru ndugabucwo ni mundu ikaga wega heana indo iria ngai akuhete tondu gutura nacio na gutiri ruo gwika wega gutiri ruo no undu uria ungeragia ni ati weka wega ni weka na ngai ni onaga undu uria ungeragia ni ati ni onaga ni wekire ona miaka 10 yathirire ni wekire ona ora ukaga ugikaga wega ngai witu ni onaga so uguo ni ingihoya turutanirie gwika wega na andu macoke na muci andu mainuke andu mamenye niki kiraria kiria kingi na andu matige kumenana andu maranirie o mundu na mundu uri ungi 0723 023 684 iyo niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na ngai witu aromurathima amen asante shalom amen god bless you yes amen